Akiaria hĩndĩ ya icera rĩake mũgũnda-inĩ wa nyamũ wa Lewa, Minister wa Ugendi na Ũramati wa nyamũ cia gĩthaka PENINAH Malonza augĩte mũbango ũyũ nĩ ũkũhotithia kũramata MUNYI na gũcigitĩra kumana na guĩmi ya hĩa ciacio ũndũ ũmwe na ũnyihu wa nyeki rĩrĩa kwaga mbura ya kũigana. We are a country that now, and I think Olpajeta is just not very far away from here. We are a country that is now nursing the last northern white rhino. We have two of them, daughters. They can't reproduce themselves, and we are here looking at extinction happening right before our eyes. Malonza ũrĩa ũrarĩ hamwe na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩyo Sylvia Museia na arũgamĩrĩria nene rũhonge-inĩ rũu rĩu nĩ orĩtie arũgamĩrĩria mĩgũnda ĩyo kũgacĩrithia ũgitĩri wa nyamũ ici. We cannot afford to lose our wildlife through drought and climate change, and again we lose them in the hands of conservancies. No. And I was very happy when he said he's going to do a committal letter. I said I'm so happy now another branch of government is in it. So this thing will work very well. Okaida-inĩ kau Malonza nĩ acakaĩte kuongerereka gwa ciĩko cia nyamũ gũtharĩkĩra andũ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire kuongerereka kwa mbeca iria andũ magĩrĩire kũrĩhwo arĩa mahutĩtio nĩ ndeto ĩno nginyagia makĩria ma ciringi bilioni 6 rĩu akĩũria nyiti itemi manyitanĩre kũrĩhaga ngarama ici rĩrĩa andũ matharĩkĩrwo. When we are doing the carbon credit, we are very happy. When we are receiving the tourists in the conservancies, very happy. But when an elephant from those conservancies trumps on somebody, you leave it to me. Today we have to tell each other the hard facts. Isn't it? County government, are you there? You're soon going to have the reserves. We're going to have a share on this human wildlife. Kũringana na watho ũrĩa wĩrĩga kũhĩtũkio nĩ mbunge, mũndũ angĩũragwo nĩ nyamũ agĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo ciringi milioni 5 na angĩte kĩĩga gĩothe kĩa mwĩrĩ agĩrĩire nĩ kũrĩhwo ciringi milioni 3. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.